Wadi-inĩ citiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, barabara nyingĩ iria cituĩkanĩirie na kũnyitithania matũra matiganĩte no gũthondekwo cirathondekwo na nyingĩ cirekĩrwo maramu nĩguo kũhũthia mĩthiĩre. Wĩra ũyũ ũrarutwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra gĩa gĩcigo gĩkĩ gĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũmbunge wa gũkũ Peter Kĩmari. Nĩ barabara 14 na toto yothe ya kilomita icio nĩ kilomita kuma 60 nginya 80 ciatuĩka cia kũrĩka. Aikari matarĩirie ũrĩa barabara ici kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ cikoretwo citekũgerereka makĩria hĩndĩ ya mbura, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia miumĩrĩrie ya magetha ma mĩgũnda na ũguo kũhotomia ũrĩmi ũrĩa rĩu ũtanyĩtwo kũriũka. Barabara ĩyo ndĩrathiĩkaga nĩ ndoro na andũ thoko gũtwara indo ikarega gwĩkwo, ikarega gũkinya barabara ĩni na rĩu nĩ ĩrakinya wega. Nĩ tondũ ona gũkũ kũngĩrarwarire mũndũ no athire akĩenjagĩrwo marima kinya ariumĩra kũrĩa rami-inĩ. No rĩu mahinda maya nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa bara ĩno, nĩ tondũ tũtirĩ tuona ũũ, mbere tũrenjerwo na karagita karoka karatheria, anake maratheria ngiri, rĩu ningĩ tũracoka tũrareherwo mahiga. Na rĩrĩ wĩra wa gũthondekwo gwa barabara ici ũrathiĩ na mbere, aikari no gũkena amu nĩ mateithĩkĩte na mawĩra ĩrĩ ta njĩra ya kũmahotithia gũthũkũma, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ moritũ matiganĩte. Na rĩu kĩrĩa gĩtwakĩte mũno biũ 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 nĩ bara tondũ nĩyo ĩhingũrĩte ũhoro wa karia gaitũ, rũnyeni tũrĩhanda, indo iria ciothe tũrĩhota kũrĩma gũkũ gwitũ nĩ irĩumagĩra bara mahinda marĩa mekĩte atĩa, magĩrĩire. Nĩ ũndũ wa kũmahũthĩria maũndũ macio na kũhakikisha nĩ marona profit kana maciaro ma maũndũ marĩa mareka, no ũhingũrire barabara ta ici na nĩ nyingĩ mũno mũno Mathioya na nĩ egũkorwo agĩcirora, ici no imwe iria ambĩrĩirie. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire waki wa barabara gĩcigo-inĩ gĩkĩ ĩranĩire gũthũrima na kinyi wĩra wa gũthondekwo gwa barabara ici gũtigĩrĩra ũrĩa waheo kandarathi nĩ aũruta na ũkinyanĩru. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.